Wapi makofi? Oh my goodness. Ũcio nĩ wa mũintroduce akinya 6,000 na magana na kũu na mamirioni. Eh, eh. Oh my God. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. You can now sit down, ladies and gentlemen. Angĩ matirĩ marona kamera ndĩrĩ rakinya kwao marauga nĩ arwamba nĩ Betty Mugo. We have none, the, none other Than our own Nyandarua son, Yes. all the way from Nyandarua or Karao, Right. all the way from Karao. Yes. He's none other. They call him Shokora, as we call him our son. Ũyũ imete mĩthirimo-inĩ ya atumia a Nyandarua na athuri a Nyandarua, na niĩ ndĩ mũtumia wa kũu, na twĩna mwanake witũ twendete mũno. Nĩ for the first time For the first ndacemania time. nake. Onani for the first time. For the first time ndacemania nake, aretwo Sami Honorable. To nginya twĩkĩre hau honorable. Dagi. Na marĩtwa maingĩ mũno. Honorable Sami Douglas Kamau Wawero, aka Godho. Yes. We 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 we, macio nĩ maingĩ. Sami Douglas Kamau Wawero Godho. Na mũthenya wa mũthĩ tũtirĩ siasa. Mũthenya wa mũthĩ ona akinyire tene mũno, ndĩreciria onake rĩu nĩ anogete nĩ gũthiĩ akĩikario mbia mĩhuko. Ũmũthĩ tũigue Sami no Douglas Kamau Waweru no Nĩguo. Ngotho no nĩwe kanyoni mũthemba ũrĩkũ? Yes. Ũyũ wakunũka ũguo ta makunũ rĩ, ena macuĩrĩ ta ma metho witũ rĩ, na nĩ wa gwitũ Nyandarũa rĩ. Aiaiaiaiaia, na niĩ ndirona hiana cũkũra na igua top akĩringana kĩiria rangi ũrĩa twendaga, ona harĩa njugaga thũngũ nĩ twacoka mũciĩ. Kaba muciĩ. Eh, kaba Kaba mũciĩ. mũciĩ. Karibu sana, Mũhesh. Asante sana. Hĩ, ndirĩ ndacemani nawe. Hey, Nyandarũa nĩ nene. Nĩ nene no. Ĩ? Nĩ nene. Waragia ũguo na ihohe kana nĩ kũhoya kura? Nĩ tũingĩrĩte ground. Gũsikiza ground, tũsikizĩte ground biũ. Ũmũthĩ ũkũmĩsikizĩra gũkũ. Eh. Na nĩ ũrona ũrĩa ga Stacy karakũrora, gaka getagwo Stacy. Oh. Ndiũ kana gatirĩ nginya karaigua rũgano kambe kaigue bamĩrĩ ikaire atĩa, na onawe ndona ndũramaindi mũno gagĩkũrehingũrĩra maĩ. Eh, ti koru, ti koru. No akĩmenye niĩ ngĩrĩ na mũndũ. Eh. Mũhiũngirie wa ritho, no ndakĩona Ngai nĩ agũtigwe Ngai, tondũ rĩu kũrĩa mũkĩmenyerete kũina ndaci na maũndũ nĩ mega. Karibu Nairobi. Asante sana. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo wa Kĩrũmba. Eh. Na nĩ ndanyiha mũno nĩ kuoneka ũmũthĩ nĩgetha tũigue we wĩ Kamau wa kũ. Niĩ ndĩ wa Kĩrũmba wa Kĩbĩbĩri rwakwa, nĩ ndĩreheana, ndirĩ ndaheana. Nĩguo. Na ndĩ mwana wa Nyandarũa. Mĩri matũ na hĩa ciothe. Rĩu nawe tũkĩigue we wĩ wa Karaũ rĩ, wĩ koguo ũkwanjĩrĩria na kũgeithania nĩgetha tũtwarane, na nĩ ndĩrahoya tabarĩra ndũkamĩhiũhie, no nĩ ndĩrahoya ĩrĩke tondũ ĩthiaga part 2 Thursday. Na Thursday nĩguo ũgakorwo ũgĩeterera ngano na thawani. Njigĩrĩirwo harĩa. Ũigĩrĩirwo harĩa gĩkĩherenge-inĩ. Na nĩ tũgũkwendithĩria maũndũ mega. Thank you, thank you. Anjia na kũgeithia athikĩrĩria aitũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you, thank you, thank you, Baby T. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe kuma Karau na gũkinya Nairobi ti ũndũ wa kawaida. Ona tũgĩũka twambire kwĩ handũ tũkinyire twarũgamio nĩ borithi, niĩ ngũcũngĩte ndereba hutahutia njasi. Sasa hii ni ile siku ndagĩũkĩra ndarora nĩ ndona gĩkari haha mbere. Ndakĩmwĩra nĩkĩ wĩkĩte anja gũtirĩ twarũgama. Njamba ĩrĩa yumire mwena borithi ĩrĩa yumire rĩ, yoka yatwĩra tũgũithie gĩcicio. Yagũithia ona Kamau. Kamau rĩ, aca, ngotho karĩ we tera ndereba watwarithie ngari wega, tũragũbatara mũno. Andũ borithi ngũinainĩte na ngwĩte kandere yuma hau thutha, ĩkĩra live Facebook live hakwa nĩ gũgĩkuo ndĩragĩkuo rĩ, Kenya mamenye nĩ ndathiĩ. Aca, ndũngĩkuo. Rĩu koguo njokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ twakinya haha, na tũcokerie Kameme FM ngatho. Thank you. Nĩ nguonagĩra o kũrĩa mitandao-inĩ. Kama, kama. Ngona kairĩtu ga gwitũ Nyandarũa. No tuĩka baba wanyu arĩ colleague yakwa. Wa AMCA. MCA. Twakimwĩra ndũgĩtũrehere kairĩtu kau tuonaga gathaka gathaka kũrĩa. Karonja. No akũhithaga ta bangi, ndendaga tũkuone. Eciria nĩ amenyaga maruta wĩra na mĩitũ na nĩ mũrata waku na nĩ andũmire ngeithi. Yeah, thank you Ũcio mũno. nowe ũkũmenyaga njorua ya ũmũthĩ tondũ ndũrĩ akĩrĩ gũkũ Nairobi na nĩ aragĩthikĩrĩria thimũ. Ah, nĩndageithĩka mũno. Karibu sana. Na he was a very good man. Thank you. Njoke njokerie andũ a Karau ngatho nĩ gĩtĩo kĩrĩa mahete kũnyambararia kuma harĩa thĩ, ĩgatuĩka atĩ niĩ ndĩrakua bendera ya rũrĩrĩ. Na kĩrĩa kĩangenia, ndarĩa ndaingĩra ndona wĩkĩrĩte ngirini, ndamba ndakena. Gwĩkĩra hinya. Ĩĩ, wanjĩkĩra hinya biũ. Gwĩkĩra hinya. Ĩĩ, ĩĩ. Ndauga wardrobe ĩno reke twarane na ya mwana witũ. Twakũra tũgakũra ithuothe, bata ũrutĩre andũ wĩra ĩ. Na tũtikũmandũka, tũtikwaria kũmandũka. Tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ. Ũguo nĩ wekĩra power. Rĩu Weka mawe. ndekĩra weka mawe. Weka mawe. Mwana mũciare nĩ witũ. Thank Ona you. korwo wĩkũ no tũngiuga woi mwana witũ, tũkauga ihoya. Karibu sana. Asante. Nĩ tũgũcoka tũrigie na cia Karau tondũ tũrĩthiĩ nginya rĩrĩa cirehanda wega thaa 8. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩhoete nginya management mahe mbiru igĩrĩ, twambe tũndiru na ũhoro ũrĩa wĩ mbere itũ. Thank you. Ĩĩ, ngamera show no yahota kwaga gũkorwo ĩrĩhĩirwo, yahota kwaga kũrehe mbia, no nĩ ĩkũrehe kĩrathimo, nĩ tũrehere athikĩrĩria ingĩ matũthikĩrĩrie. Amen. Nĩ tũkona mbeca mande. Karibu sana. Asante. We marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Sami Douglas Kamau wa Wawerũ. Mothe nĩ maku? Mau nĩ Sami. mau nĩmo ndaheirwo mbere, Sami Douglas Kamau wa Werũ. Kamau wa Werũ. Rĩu rĩtwa ngotho rĩ, rĩokire baba arĩ mwarimũ. Tũthi kahora, tũgũkahe ngotho, eheria ngotho. Twambe Twambe tweherie. twambe tũndiru na maya. Sami Douglas Kamau wa Werũ, gĩbandĩ. Gĩbandĩ. Ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Karau. O Karau. Karau, handũ hetagwo Huduma. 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 Huduma rĩ, ĩ next to slum ĩrĩa yetagwo Huruma, no thaa ici nĩ Huruma. kũndũ gũthaka mũno. Kũrĩa ghetto. Kũrĩa ghetto. Rĩu Huduma ciarĩ nyũmba cia kanjũ. Rĩu hau nĩho njiarĩirwo. Ũciarĩirwo ũyũ wa mwana wa kaigana? Ndĩ mwana wa gatatũ, last born. Oh, ah, mtoto mayai asishautiwe huyu mtoto wa last born. Ithuĩ tũmĩte ithuothe, gũtirĩ mũndũ. Gũtirĩ last born? Gũtirĩ last born gwitũ. Gathemba asikie hiyo, Gathemba na Stacy wasikie hiyo. Koguo ũciarĩtwo wĩ wa gatatũ? Wa gatatũ. Nĩ baba, nĩ mami witũ gũgũkua agwĩtwo atĩa? Mam etagwo Mase wa Mũyũ. Masi wa Mũyũ. No gũtuĩka nĩ akĩhurũkĩte. Oi, ndakuona bendera ĩno nĩ akuonera matu-inĩ. Nĩ akuonera matu-inĩ. Masi Kamau. Masi wa Mũyũ. Wa Mũyũ. Wa Mbũgũ. Wa Mũyũ wa Mbũgũ. Nake mũthee? Mũthee etagwo Stephen wa Werũ Ngotho. Stephen wa Werũ Ngotho. Nothe nĩ akũu rĩu ũgaciarĩrwo Karau? Mũthee nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Matũra, kũu nĩ Rũriĩ. Rũriĩ. Mami nĩ wa Tumaini. Ĩyo nĩ Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ. Na nĩ ngagĩciarĩrwo Karau. Karau. Koguo nĩ hutĩtie wondi ithatũ. Ai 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 ai, nĩ ndona harĩa Rũriĩ, ndathomagĩra hau Nyandarua High. Nyandarua High School. Rĩu koguo mũthee aumĩte aciarĩirwo kwa cũcũ, kwa guka wanyu. Wa mzee kwa nĩ mzee Rũriĩ. nĩ Rũriĩ. Matũra. Na kwa mũkũrũ? Tumaini. Tumaini. Kanjuĩrĩ. Mũthee ho? Onake nĩ apacire, mama apacire 207, nake dada agĩpass 209. No wega, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Rĩu Ma we wĩ Ngai. mwana wa Ngai, we na Bishop JJ, Bishop Kiengei, rĩu acio othe mwĩ ciana cia Ngai. Nĩguo, Na nĩguo. mwĩ ciana citũ. Amen, thank Rĩu you. ũgũcoka wĩingĩre natharĩ kũ kana ũgũthomera kũ? Natharĩ, gwĩka natharĩ karĩ karau getagwo kanorero. Kanorero. Ĩĩ, twanoragwo ithuothe. Arabu mĩaka ĩyo rĩ, gũtiarĩ cioro, harĩ na karĩma na karĩ oho, no gacirĩ ka upgrade-irwo. Twathiaga tũkarũgama, boys, tũkarũgama karĩma-inĩ. Mũkarũgama na thutha. Ũgakĩruta rĩu twaroraga nũ ũgũikia kamũberethi karĩa kanene. Rĩu natharĩ ngĩkiuma kũu, ngĩthiĩ AC Primary. Ĩkĩoro kĩnene tondũ gĩkĩ nĩ gĩa gũikia kana kagarũrũka? Waga nĩ gũthiĩ tũmbuci-inĩ na hau kĩanda, hau hakuhĩ gĩthĩnjĩro, harĩ na gĩthĩnjĩro kĩ hau. Kĩa nyama? Ĩĩ, kĩa nyama. Ĩyo nĩ wathũkia. Hau tũu nĩ twana tũmingiri. Gĩko no gĩko. No gĩtũire gĩthĩnjĩro kĩrĩ o hau. Na cukuru ũcio ngũburu no Ah, akĩgĩa nĩ gathaka, Kanoro nĩ gathaka. Karĩ o hau, no rĩu mũno rĩu gacokera kĩmerio nĩ cukuru ĩtagwo St Joseph. Koguo mwathiaga o hau thutha. Tene tene gũtiarĩ maũndũ maingĩ. Mũgabanga wĩra. Tũgabanga wĩra. Kuma hau? Ngĩthiĩ AC primary. Ũkũingĩra kũ? Primary school. Ngĩthomera AC. AC. AC primary. Ngĩthiĩ Senti. Tũthi kahora, tũrathi kahora. Rĩu twanjie na Kanorero. Kanorero. Natharĩ. Natharĩ, twaingĩra AC primary. Na hĩndĩ ĩno ũrathoma kwĩna mathĩna ma mbeca, mũthee araruta wĩra ũrĩkũ, Nĩ Stephen? mwarimũ, nĩ mwarimũ. Ah, kwanza head wa o ĩyo AC ĩyo. Head. Head wa Mareta AC. mwana wa cũkũra, mwana wa head. Head. Rĩu Na mathĩ? Na mathĩ arĩ o mwarimũ. Ngai nĩ akũrathimĩte we. Mama arĩ o mwarimũ. Athomithagia cukuru ĩtagwo disabled hĩndĩ ĩyo. No nĩ magĩtwĩraga macemanirie marĩ anake cukuru ĩtagwo Gĩthũngũri ĩrĩ o Karau, matũmĩtwo kũu. Rĩu twathoma AC, ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtagwo Senti. Ha bithi ndũgũkĩingatĩrwo ona tiga harĩa ũgũthiĩte gacukuru gatarĩ cioro we harĩa. Kau nĩ mũndũ wothe wa Karau wa mĩaka ĩyo Hatirĩ mathomaga ũndũ ũngĩ. nginya mũrataguo Jaki ngũcia no agereire o hau. Jakina nĩguo maratwĩra mena matatũ nyingĩ cia triple Ai. mathiaga hau. Hau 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 kau kanatharĩ kau magereire onawe onake nĩ gwĩbanga. Ũcio nĩ akwenda kũhihinywo hinya anapumua. Ehe. Uma AC ngĩthi Senti. Senti. Ici no primary. Primary. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Anglo. Anglo mũciari wakwa nĩ athondekire gacukuru kana Haya, cukuru. Twambe tũthi kahora gũkũ AC na prime, AC Na Senti. na Senti. Gũkũ gũtirĩ ndũraingatwo. Aca. Wĩ kana kogĩ. Niĩ ndarĩ kana kogĩ, no ndakĩona tũ tendency tũrĩa twa imo twa ihĩĩ. Rĩu my brother ũrĩa ndabuatĩte arĩ anga mũgĩ hanini. Rĩu ithuĩ nĩ twakoragwo na mĩtugo ya kwaga kũruta wĩra. Niĩ ndateaga mabuku mũno. Rĩu nginya ndĩrarikana arimũ mathiaga magathi ta rĩu kwĩ baba makauga, "Ĩ, Kamau ndararuta homework, ndareka kĩ." Na rĩu Wambũgũ rĩu ũrĩa abuatĩte rĩ, kĩo kĩarĩ kĩũgĩ kũngĩra hanini, gĩatongoragia rĩu makĩheo iheo number 1 2 3 nĩ kĩrambia. But gũthoma generally it was okay. Nĩ tuonaga rĩu ciana ingĩ ũrĩa ciragĩũka, maragĩũka magũrũ matheri. Na thĩna hĩndĩ ĩyo bithi gũtiarĩ maũndũ mũno mũno ma bithi. No rĩu nĩ ũkĩona nginya ranji, andũ makuaga ranji na ndici. Gandici karĩa karĩ na kamũcũrĩ. Ndũgĩa nĩ kwarĩ andũ makuaga nyamũ yetagwo ngũnja gũtũ. Na amwe magathiĩ kĩharo lunch hour. Koguo ndingiuga atĩ mũno nĩ twagereire ĩyo pressure atĩ nĩ kwaga tondũ ũrakĩona aciari nĩ arimũ. Koguo generally kwarĩ kwega. Ũkiuma Senti? Ngiuma Senti rĩu Wĩ ngĩthiĩ mwana mũgĩ. Ngĩthiĩ rwa Anglo. Anglo Junior, Junior. Ĩrĩa ĩtagwo Anglo Junior. Ĩyo yarĩ cukuru Twathoma nginya njega. na Jaki. Kũu tũthomete na Karitu wao. Kũu nĩ kũu ndarĩkĩirie 80. 80. I did very well. Ũkũgĩa marks cigana? 566. 5 66 out of, 66 out of 700. 700. Ala, well done. Thank you, thank Koguo you. warĩ boy njũgĩ we. Ndarĩ chopi, ndarĩ chopi kiasi. Tondũ ndarĩ index 3 tũgĩka kĩgeranio. Oh, index 3. No igua nĩ araririkana nĩ ma ndingĩririkana. Oi, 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 oi. Ũtakĩũĩ ndarĩ kĩ. Tũgĩthiĩ high school ndathire. Wetwo cukuru ũrĩkũ? Ndetwo Utumishi. Gwĩtwo? Gwĩtwo. Utumishi High School. Uba taweta Uba. Gilgil. Gil, yeah. Ĩyo ndĩagĩthomagĩra ciana cia borithi cietagwo metagwo nyina wa wĩrũ. Oh. It was a national It was school. a, it's a national It's school. a national It's a national school. school. Yes. And sorry to what happened in the girls' school. It was very unfortunate. It was unfortunate. Tukiuge atia ũgĩtwo Uba? Ngĩtwo Uba. Utumishi High School. Nĩguo aciari me sawa? Average parents. Mũndũ ona ugaga nĩ akorirwo na gathĩna mũno gũthoma nĩ first born. Nĩ aingĩrire parallel degree na athomagĩra Nyandarua High School, agĩthiĩ gwĩka law. Rĩu ũcio nĩ akĩaga tũchangamoto hanini, tona ekire degree na mĩaka 7, no niĩ ndagĩbũrũire. Kahora. Kahora. Kũrĩa Utumishi High School. Utumishi. Girigiri nĩ ũgũthoma wega? It's, ndiarĩ na maũndũ na pressure nyingĩ. Peer pressure? Aca, ndarĩ ona captain. Form 1 ndarĩ, form 2 nĩguo ndatuĩkire Dining, not dining, dorm. Dorm prefect. Form 3 ngĩtuĩka assistant dining hall captain. Form 4 ndarĩ full captain. Koguo ithuĩ twatongoragia na kuma kũrĩa mbere. Obedient. Obedient. I was also a player, basketball player. Wewe? Na Bake. football. Bake makrusova no ngũrĩre wega. Aya. Mũno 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 mũno. Koguo ndũrĩ kau. Na I also was an athlete. Gũteng'era? Gũteng'era 400. Nginya rĩu nĩ ũteng'eraga? Rĩu thaa ici ngĩũrĩra tear gas. Koguo wathakaga basketball, football na gũteng'era. Gũteng'era. Na wakĩrĩ captain. I was the captain. Gũthoma nakuo nĩ ũgũgĩkĩra bidii? I was good, I was good. Ona ndarĩ na nickname Chopi wa Chem. Ndendete chemistry mũno. Atĩ atĩa? Mũno. Atĩ Chopi wa Chem? Wa, ehe. Na mũbira ndetagwo Magic Left. Nĩ kũringana left? Ndahũra ndĩka lefti. Ona thaa ici wĩ lefti? Ndĩ lefti nginya Ona ũmũthĩ. Maisa nĩ lefti. Oh. Ta ona Uhuru nĩ lefti. Na Obama nĩ lefti. Nĩ lefti. Atongoria ega nĩ ma lefti. No andũ lefti mateaga indo mũno, ona no ũtige thimũ goko. Lefti. So tũgĩthiĩ form 1 to form 4. I got an A minus. Wow. A minus. Mwathani. Ya 75 points. 75 points. Koguo wamicire A na points. A na point kĩndũ 4. Yes, 4 points. Wow. Right, right. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ cukuru ũrenda kũrĩkia form 4 wĩke atĩa? Ũthome kothi ĩrĩkũ tũtanamba kũigua kũrĩa ũgũthiĩ warĩkia? Mbere ndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ndona ndagĩtarĩ, ũcio nduĩtwo rĩ, Kamau rĩ, nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndonaga ngĩno kothi ti njũru. Ũrĩa ndona andũ mo appreciate nginya oka kũrĩa gĩcagi-inĩ, atĩ ndarĩ na gathĩna, ndathondekwo nĩ ndagĩtarĩ. Ũyũ Ngotho nĩ guka wanyu kana nĩ mama wanyu? Ngotho nĩ guka. All right. Na nĩwe watuĩtwo? Ehe, Ngotho rĩu nĩyo surname. Oh, nĩ surname. Surname. Yeah, your grandfather. Ya grandfather. Arĩ ndagĩtarĩ. Ehe, guka arĩ mwaki wa mahiga. No arĩ na son wĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. O Kamau, rĩu Kamau. Kamau. O, Kamau. Kamau. Rĩu niĩ Kamau rĩu niĩ. O, Kamau Ũrĩa we. nduĩtwo. O. Tondũ nĩ third born, tũrĩ anake atheri. Rĩu first born wĩtĩtwo Ngotho, second born agetwo Wambũgũ, Wambũgũ nĩ baba wa mam, Wambũgũ wa mĩgate, na arĩ o muoyo, Na we 99 years old. ũgetwo brother your dad. Na niĩ ngetwo rĩu brother your dad, Kamau first born. Ngotho. Wow. Na nĩ ndĩmũĩ ũcio, ũcio nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ. Ona guka nĩ ũmũĩ. Nĩ wa Naikuru. Ona guka, nĩ wa Naikuru, Dr. Douglas Kamau Na Ngotho. mami witũ akĩgĩa kana gaitũ getagwo Gideon rĩ. Ndona, ndona. Nĩwe he's a gynecologist. He's a gyna. Nĩwe wamũteithirie. Ndona rĩu, rĩu ndona rĩu, ndona, ndona rĩu watũnyitũkia. Arĩ ngaina ya mathĩ. Ona guka nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ. Wambũgũ wa mĩgate. Ĩni. Gĩcagi nĩ gĩathiĩ gĩkĩnyihaga. Wambũgũ wa mĩgate, ĩyo nĩ ngũkwĩra nĩ kũnyita off camera. Tũgũtwĩrwo haha. Gũtirĩ off camera. Gũtirĩ off camera. Well done. Koguo endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na rĩu nona points hĩndĩ ĩyo nĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ, aggregate points wendaga 47, I think I had 44. Na rĩu hĩndĩ ĩyo my brother ena burden, aciari akwa mena burden ya gũthomithia rĩu first born. Areka law parallel. Na ũrĩa second born areka engineering, no ũcio akĩrĩ ĩno ya gwĩtwo nĩ JAB. Rĩu tũkĩona tũtingĩmũ, ndangĩ burden no atĩ nĩ nĩ ndĩrenda mũno gwĩka atĩ thiĩ parallel degree. Ngĩkĩuga kĩa ngwĩtĩrwo nĩkĩo ngũthoma. Ũgĩtĩrwo kĩ? Ngĩtĩrwo Bachelor of Science Agricultural Economics. Bo, brains. BSc Agric-Econ UON. UON? Haha UON Nairobi Kabete ng'ombe. University. Kabete ng'ombe. Nĩho ndetwo. No rĩu before gũthiĩ rĩ, Ũgũcoka gĩcagi. Amba gũcoka gĩcagi. Ũgwĩka atĩa gĩcagi? Mĩaka ĩrĩ. Rĩu ndĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ, amenya rĩu pocket money ko wĩ thĩna. Ũrarira na kĩrĩa ũraheo nĩ mũciari. Nĩ wona mĩanake hĩndĩ ĩyo nĩyo ĩragũra macabuko. Anga nĩ marĩ macabuko majini marĩa marĩ Na kuo. freezer. Na freezer. Ga 0.5. Safari boot. Sahunya. Rĩu niĩ ndauga nĩ ngũruta wĩra. Na ngĩetha kũrĩa Jama. Ngamũthee akiuga hĩndĩ ũgũthiĩ Jama, ndũgũthiĩ kũruta wĩra Jama. Akĩhũrĩra Simon. Simon nĩ the late na Ngai akĩmũhurũkie. Akĩmwĩra kĩmwana gĩkĩ Simon nĩ the late nĩ ũrĩkũ? Gacwe. Gacwe, oh, yeah, yeah. Naivas. Naivas. Oh, yeah. Simon Gacwe, Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩo marĩ founders Naivas Naivas, supermarket. Kĩmwĩra Na Onake mũthee waku ti kau mũndũ ũramenya gacue andũ a Naivas. Acio nĩ relatives a mũkua twathomaga nao. Oh. Ĩĩ. Oh, the son. Koguo rĩu wanjia gwĩka mathabu Na nĩ ũkuona Wamaitha. nĩ tũhutanĩtie na Wamaitha. Haya, haya, haya. Eh. Ĩĩ. Ehe. Rĩu ngĩkĩrwo ĩ nĩ ũgĩthiĩ ĩ ngĩmwĩra ĩ ni Naivas. Ah, ndathiĩ kuotha ngĩũrwo mũcara nĩ 15,000 ndakenete Woka atĩa. Naivas yaku? Ĩno hĩndĩ ĩyo yarĩ o Naivasha ndogo, ĩno ĩtagwo ndogo ĩrĩa ya Naivasha. Naivas, ĩĩ. Naivas ndogo na ĩno ya Ngara nocio ciarĩ kuo. Ehe. Ciarĩ o icio igĩrĩ. Ĩĩ. Ndiakĩingĩra ĩyo. Wĩra nĩ ũrĩkũ wa 15 Gs? Ah, twacinyita twakuaga mĩrigo. Mũthenya yakwa ya mbere rĩ, ndanunuhaga. Rĩu Simon anjĩtaga ĩ ndĩigua nĩ ũnunuhire wĩũmie gũkũ tiendaga itherũ na ũkarĩa ngima wega. Rĩu ndekĩraga ngima Ehe. nganyita mĩtu ngaikĩra gakua mĩtu Mbemba. mbemba na kwĩ nyamũ ingĩ twetaga chain ĩyo yarĩ nditũ gĩkari kĩa Unilever gĩgoka Ĩĩ. makatoni mwaikanĩrio ũngĩhĩtia gĩaku kĩgwe rĩu gĩake gĩgũka gĩkũhũrĩte gĩkũhũrĩte ũthiũ. Rĩu ndaririkana tũbeca ngeyũmia tũrĩa tũtũ ndingĩtigana natuo. Ehe. Rĩu ngĩkĩgũtha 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 ngĩoya tũbeca Ehe. ngĩsave. Ĩĩ. Ĩyo nĩ 15K. Ĩĩ, Nĩ wanjiri 15. wega. Ĩĩ nĩ Ehe. 15K na ndĩraikara gwake. Ĩĩ. Ndaikaraga gwake rĩu. O kwa mũkuha. Ĩĩ. Ala. Ndaikaraga gwa Simon rĩu Kwa Simon. Ĩĩ. Koguo nĩ ũĩ Chalo. Ai. The son. Charles tutikire onake arakĩgũtha mbembe o ta ithuĩ. Na rĩu ndagekaga ũhoro Chalo. Ai, Aya. onake ona Peter. Ona Peter. Ĩĩ, Ĩĩ. ithuĩ twanjia twakorwo twarĩkia cukuru na kanda ĩngĩ ĩtagwo Kago. Ehe. Ithuothe rĩu Kago twanjia wa boss. Ĩĩ, ĩĩ, tiga wa boss, Eh. Kago rĩu wa guka. Ehe. Ĩĩ, Ehe. ĩĩ, rĩu Haya. twĩtikie tiribu kĩmwe. Ĩĩ. Tũgĩ marĩ o cukuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ mbemba. Rĩu nĩ mbemba twanjia ũguo rĩu wa graduate rĩu ũgathiĩ raini. Ehe. Rĩu nĩ ndagraduate ngĩgĩthiĩ raini. Rĩu no uma kũrĩa mũrigo-inĩ. No jamu yagĩa nĩ ũcokaga harĩa ũgetwo ũka ũka ĩkĩra kaburoni. Mũrigo nĩ woka. Ehe. Ala. Rĩu tũkĩhũra wĩra one year ngĩetagĩra gũgĩthiĩ kambĩ. Ehe. Ndĩraririkana rĩu ndĩ high school rĩ, nĩ ũrĩa Nanji rĩ, Nanji nĩyo yarĩ sister school, twamĩtĩte sister school hĩndĩ ĩyo. Ehe. Rĩu gwĩ kairĩtu Na he mũrata wakwa wĩtagwo Timo ũranjĩra nĩ arenda gũgũnengera mbia cia agent. Araigua atĩ a student agetwo chokora nimejam. Hebu ni atupatie namba nimwekee pesa ya kulipa Haya, agents. thank you mũno mũno Timo, thank you mũno Tũhe mũno. namba ĩrĩa tũgwĩkĩra. Thomera ũtwĩkĩre kanamba. No tũikie kwĩ 07 07 17 nginya gathemba nĩ aingũra thimũ 07 17. Umeanza beba 0717 327 327 454. 454 0717 327 454. Ĩkũrehe rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩkũrehe rĩtwa Collins Mbũrũ. Collins Mbũrũ. Mbũrũ. Okay. Nĩ mũndũ ũgũtũrĩhĩra agent. Ĩĩ. Haya, Tom nĩ wakĩona na Tonde 0717 Yes. 327 454. Very good. Ĩĩ. Thank you. Collins Kenyanjui. Rusha rusha. Thank you, thank you. Collins. Asante, asante. Ai, ai, ai. Thank you mũno mũno. Pia Ngai Stacy. akũrathime. Thank you mũno. Asante sana. Pinia wa Facebook basi. Ona Asante. nĩ tũronaga ũraheo irio cia mwena ũrĩa. Ĩĩ. Reke tũkũhe citũ. Thank you mũno, thank you, thank you, thank you. Thank you mũno. I'm Ĩtagwo humbled. pin nĩ Thank you. acometie namba. Thank you mũno. Ehe, ehe. Rĩu twĩ kũrĩa rĩ, kwĩ mũthenya ũmwe ũrĩa mũndũ akĩandĩkagĩra tũirĩtu, kwĩ tũirĩtu tũrĩa twandĩkagĩra twa Naivasha Girls. Yes, Naivas Girls. Naivasha Girls. Ehe. Twĩ kũrĩa Naivas ndikĩrĩkie form four kau karĩa kau rĩ. Rĩu nĩ mũtumia nĩ akĩhikire na nĩ wakiri. Etagwo Marion. No mwandĩkagĩra marũa? Ũrĩa high school andũ maikagia tũrũa gũcenjania. Rĩu mũthenya ũmwe twĩ harĩa ũguo njihũrĩte kĩmũtu. Makaingĩra Naivas. Ndĩna kĩamburoni. Rĩrĩa ndĩratua kũra rĩ. Nĩo mũhenetie ũrutaga kũ? Ai, ndimwĩrĩte tondũ twarĩkia form 4. Warĩ twa break rĩu. We warĩ utumishi nake arĩ Naivasha Girls. O rĩu marĩ thutha. Rĩu ngamuonera harĩa ũguo. Sisi unaambiwa pin number. Kumbe mlikuwa mmegojea wengi. Hey, Ni asante. kunyamaza mmenyamaza. Asante sana. 0717 327 454 Collins. Ehe. Rĩu kaingĩrie nako anga gakĩnyona. Ai, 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 ai. Gagĩũka rĩu ihenya harĩa ndarĩ. Wĩhuire mũtu. Ĩĩ. Kenya haya unakwanga huku. Rĩu ndagĩra ku explain nĩ hustle, nĩ hustle ndĩretha kamwĩra gakĩnja sinajua ulipita. Najua unatafuta. Kakenete. Aya. Kijata najua gagĩta nginya arĩa angĩ. Rĩu ndiĩ Samir wamenya ndakĩrĩ mũndũ wa mbaki. Oi, rĩu rĩtwa rĩrĩ o top. Rĩo harĩ. Makĩngeithia. And the good thing nginya mwarimũ agĩũka akĩnjĩra, ona nĩ njugĩte ũhoro waku. Ola. Kũrĩ ciana kũrĩ atĩ ona mwarĩkia form 4 handũ ha gũthiĩ kũ engage Na drugs, na hau gate. ethai kahaco kaũndũ ta gaka. Rĩu ndaiguaga ndĩ chonjo na nyuma wa kũra. But we later met as friends. Nĩ wakirie kũrĩa Thika. All right. Ehe. Yes. Rĩu kũrĩa ũgĩtindĩka. Ngĩkĩrĩkia tũkĩrĩkia. Ũkĩgraduate ũgĩikio raini-inĩ. Ehe. Rĩu nĩ twakĩthiĩ twathiĩ UN. UN ndakĩrĩ o student leader bado. Rĩu nĩ wauma Naivas. Ndauma Naivas. Wauma Naivas ũkinyĩirio kamũcara ka mbia cigana? Gakinyia around 21. Oh. 21K. Mbeca nyingĩ mĩaka ĩyo. Lot of money. Ũkũrĩkia form 4 which year? Ndarikirie form 4 2002. 202. 202. Ndĩrakũhe about four. You're below 44, 43. I'm 41. 41? Hee, wow. We want these young millennials. I'm Wonderful. 41. Wow. Ehe. Rĩu Jackie na mathomaga na augaga nĩ 32 rĩ. Ekwĩhitha kũ? Ndĩgũtetera arĩ thutha, arĩ thutha hanini, hanini. Ndĩgũtetera hanini. Nĩ 18 till she dies. 18. Well done. Wow, ũkĩrĩkia rĩu ũkwarĩkia Naivas, ũkĩruta raini-inĩ, rĩu ũgĩtwo UN. Niĩ ndiathire kũrĩ arĩa makinyire nginya macini-inĩ, arĩa twĩtaga kashia. A Peter acio. Peter Mbere arĩ kashia. Oh. Kashia number 1. Ũkamũria. Akuaga maciringi mũhuko-inĩ aiyũrĩtie macenji. Nĩnjũĩ mĩtambo-inĩ. Ona Charles ndatuĩkire kĩrĩa. Na kũrĩ mũthenya ũmwe rĩ, tũrire na Charles. Haiya, ta tũhaicio. Charles ekirithagia ũguo ndũngĩtua nĩ mũremi. We tũkaumĩra. Kĩndũ thaa inya thaa ithano. Wamenya maica ma supermarket mahũthũ. Ingĩraga wĩra kuma hwaĩ-inĩ. Tirĩ social life. Mũthenya ũmwe tukauma na Charles kĩndũ thaa inya. Icio tukũ. Mũthenya. Oh, ehe. Super tũkora. Ora, ehe. Twarĩ twathaka pool. Twathaka pool. Ĩno pool yarĩ crazy. Gwĩ kanda yatũcetire. Ngai. Rĩu tũgĩcoka ũrĩa tũgĩcinikinĩ harĩa ta after 1 hour. Twakorire Simon. Mũthenya wake. Agĩtwĩra obici ihenya. Tũkĩambata ihenya. Agĩtwĩra inyuĩ. Tũramũthomithia wĩra mũno mũngĩ ũmenyerere atĩa mũkĩũraga. Na ĩndo nĩ wa gũkua mĩrigo. Thiĩ kũrĩa mũciĩ, ngũ ciarĩ kũu, ngĩmba mwanje gwatũra. Mũgetũra ngũ? Twaheirwo wa ngũ, but it was a very nice experience. Yes. Nĩ athomithirie humility. Kũnyiha. Kũnyihia. Wow. Mũno, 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 na discipline ya wĩra. Wow. Humility. It was a very important period of life. Yes. Kwenyihia. Because you're very young. Rĩu nĩ wauma high school na wĩna nginya karugarĩ kau, ũcoka ũkahambwo. Yes. Ũgakora supervisors aku, nĩ andũ matathomete, but, Na wewe na ĩ. Na mena know how. Yes. Na nĩmakuonia mũtũrĩre. Maica ma nja ti marĩa ma kĩrathi. Nĩmakuonia That's amazing. Very different life. Wow. I think, nĩtĩkĩte nĩcĩpĩte maica-inĩ makwa. That 1 year and something Yes. was very important. Wow. Rĩu kuma hau. Twathiĩ UN rĩu. UN. Tũgĩikara kabete. Yes. Tũkĩingĩra Maica ma kambĩ mahiana atĩa? Mega, mega, mega. Twanjire na kũndũ gwĩtagwo Tana A. Tana C, Yes. Tana C, Tana C, Tana C yarĩ oh, ona kwarĩ kũndũ twathiaga prefab cia mbaũ. Twambire tũkĩingĩra tũkĩrigwo, ai, twoka university twakoma nyũmba cia mbaũ. Ĩno nĩ kambĩ. Ĩĩ, nĩ kambĩ ĩrĩkũ ĩrĩa tũraga? Twaikaraga kwa mwene Naivas. Kwanza the university. The the UN. The UN. Alafu kwa wakoma cia mbaũ. Tũgĩcoka gũgĩkorwo na elections. Cia, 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 cia Kambi. Cavs, Kambi, College of Agriculture and Veterinary Science. Yes. Niĩ ngĩthiĩ ngĩrũgama director wa health. Yes. Na ngĩhĩtũka, Ala. ndĩ fresher. Ala. Ndĩ Nĩ fresher. campaign wekire? Ũkwarĩria andũ ũguo. Ũgathiĩ hau andũ atwĩtaga jobless. Ũgaikia mbũthĩ ũguo. Ngĩhũra aiya, ngĩcagũrwo na ndĩ Ala. fresher. Ĩĩ. Wow, ehe. Second year ngĩcagũrwo rĩngĩ. Third year ngĩrũgama campus rep. Tukĩrũgama Gĩkũyũ erĩ na ũkĩrũgama Mũkale. Rĩu tũkĩgayana kura cia Gĩkũyũ, Mũkale akĩhĩtũka. Kĩhetũka. Rĩu O kĩndũ gĩkĩ gĩa kũrũgama kĩhetũkaga kũndũ guothe. Ah, gĩkoragwo kĩ thakame-inĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo. So campus life was okay, but towards now the third year rĩ, my mom got cancer. Oh no. Ah. Kĩrora cancer, it was a very tough moment for our family, tondũ okaga gũkũ Kenyatta. Ararikana ona anjie na Kijabe. She was blood group O. O negative. Rĩu nĩ rare. O negative is very rare. Ararika tũgethiĩ tũgetio pints cia thakame. Na niĩ ndarĩ ũmwe wa gũkĩdonate. Wĩna that rare blood. Yes. Jesus. Tukamũhe Rare blood lefty. You're a crazy brain. Rĩu nĩyakinya atĩ nĩ ndagĩtarĩ, you cannot give more. Give more. Oh no. No niĩ ndĩrona ĩhĩ ngamwĩra, you can take all blood, bata mami agĩkorwo arĩ oho. Oh no. It was late stages, yarikana rĩu ona tũgĩũka Kenyatta. Yarĩ cancer yako. Leukemia of the blood. Oh. Yarikana twĩ kũrĩa annex Kenyatta kũrĩa, it was, I think, is it the seventh or eighth floor. Ũtukũ nĩ ndaumĩte karau ngoka na ngamuona, no ndahutia magũrũ ndaiguire me mahehu mũno, but she was still looking, nĩ akũrora, nĩ akũrora ũguo nĩ atungatĩri. She was also a preacher, a great preacher. Kanitha ũrĩkũ? Arĩ cheerleader wa Full Gospel Church, nĩwe warĩ cheerleader wa all women Nyandarua County. He rĩu karũcinĩ ũrĩa mũndũ arokaga, tũka tũgakoma taũni, rĩu tũgathiĩ, rĩu ndakorire my aunt mzee hau ũguo. Ah, hey. Just go on. Rĩu tũgĩthiĩ ngĩmũria nĩkĩ. Tũgũthekete haha. Imagine ũrĩa It's all right, ehe. It's okay, haya. Namba ĩrĩa tũkwĩtagia nĩ 0717 327 454. Nasikia kwanza ni last born, eh? Mtoto wa mama. Oi atumia. Narĩ korwo Ngai nĩ aratuona, tũtikuga narĩ korwo eho nĩ aratuigua na nĩkĩo we wa makua na mariũka. Nĩma nĩma. Oi mũtumia. Aha. Rĩu ndamũria atĩ nĩkĩ mũtathiĩ thĩinĩ kuona mama, kĩnja hey. Rĩu my aunt rĩ, etagwo Aunt Rose, kĩnja anga nĩwe werĩtwo nĩwe ũkũtũbreakĩra news icio. Akĩnjĩra nĩarenda kũnjarĩria, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩwamenya nĩ tũrageretie mũno mũno maũndũ ma mamu. Rĩrĩa ndanjia kũigua past tense rĩ, Tũra tũra. Na cancer ĩyo ĩkĩmenyeka rĩ, nĩ ĩragĩthiĩte mũno. So mam, your mom, kĩndũ thaa 8 9 cia ũtukũ rĩ, she went to be with the Lord. Hi na wamenya Kenyatta wĩ harĩa igũrũ, rĩu ndonaga kĩtangĩrũga haha onaniĩ Oh no. ndĩmũbuate no Eighth floor. Eighth floor. No, but it was, family was there and friends, so it was a very tough moment, and that, I think I was in the third year in the university. Ũguo nĩguo rĩu calamity ya mbere yambire gĩkĩhita wa family, and things were never the same again Oh no. for our family. Mom was ona even the larger family, arĩ mũndũ wa kũnyitithania. Yeah, she was the glue. She was the glue. She was the glue. So I passed 207 na so that you know nĩ affected rĩu nake mzee. Aya, pressure ĩkĩanjia kũmũringa kuma hau 07 ũcio, diabetes nĩ yamũgũtha. Oh no. Nĩ agĩa kĩronda ile donda ndugu. Kĩa diabetes, kĩa kĩa cukari. Diabetes, kĩa cukari. Rĩu ndarĩkia 28 nĩoka graduation. 27 mama pass, 28 ndaki graduate, ndoka gũkũ, ndaikara gũkũ Nairobi kũhaca ũguo ngona tũwĩra. No kwa graduate na kä? Na second class honor, upper division. Upper. You missed first class. Kidogo na kidogo. points. Wow. Ehe, congratulations. Thank you, thank you. Even with the calamity. Na after kũgera maũndũ mau mothe. Second class honors, upper division, A minus pale. Eh, mtoto amesoma huyu. Eh, mtoto amesoma. Biũ. Eh, eh, tondå ndanaigua njorua ya kothi ya arĩa metanire marĩtwa macio matungu rĩ. Ndiuga nĩ mũndũ wanyu. Nĩ witũ, no marks ciake itiarĩ ici. No onakĩo yathomeire BCom. Ona no boy njũgĩ. Ti njũru. Ti njũru. Ingĩmĩcambia mũno. Tũtingĩmĩcambia mũno, no ũtuhũka kidogo. Ndigwĩciria noguo yendaga. No tu no bangi kidogo cia high school, tũtikũmĩtuĩra mũno, ndĩkagũthwo mũno, no Nĩcio itũ. Ciariũkaga. Nĩcio ciariũkaga, no itũ boy. Eh. Rĩu ndaki graduate, ndahacũ gũkũ Nairobi. Rĩu wa mzee atigirwo kũrĩa ground e wika. Ona we are all boys. Ona rĩu no Oh, first born, second born, third born, and your dad. Men, men. Men, men. Men still men. Boys to men. Mũndũ aigua nĩ wahũta ũkaingĩra kitchen. Oh no. Kerugĩra. Rĩu ona ndeto ya mam, I had never my dad was tough. I had never seen in my life mzee ũguo aitĩte maithori. Ainainĩte. Kaya akakũtuĩka emotional, no kũrĩ twathire rĩu kwa guka ũcio wa mboga wa mĩgate. Rĩu baba wa mam, he's still alive, 99 year old. Oh, Eh, in Olkalou, Tumaini. Rĩu thaa ici me gũkũ, maikara e gũkũ Nairobi. Nĩ ũndũ wa kaheho. Ambire gũikara Mĩrũ, coka rĩu magĩũka Nairobi. Rĩu nĩ ndona mzee tũthiĩte gũcera ũguo, ngĩona mzee atuĩkĩte emotional, ndirĩ ndona. I think that was the first time and the last time You saw him broke. So tuona nĩ nĩ anjia gũ struggle nake mũrimũ hĩndĩ ĩyo ndĩ Nairobi ngĩhacũ. Ũrehacũkũ? Andĩka tũmawĩra ũguo, degree ndĩraruta wĩra ona call center, ndĩmwandĩke call center na gathauti gakwa tũkayo na thimũ iria ũrahũra. Nyitĩrĩra call center. Tũranjia hau, ndehe mbiru haha ĩmwe, tũrũgie ithaa tũcokererie. Ĩ, call center no nginya tũhe cia call center, tũtirenda hacũ ithuĩ, tũtiĩ kũndũ kuga atĩa. Thutha wa gũthikĩrĩria.